Ndio na ciuria nyingi biũ no kureka wambe urie cia kwandiuria muico cia kiwatho wambe thikiririe ta muthikiririe uria tuguthii ikinya gwa ikinya. How are you wakili? We are good. Karibu sana mitambo-ini. Tutirina uru muzima. Ndakena gukuona gwiraga ndendaga gutuika wakiri ndaigua wakiri agwetwo njiguaga kaundu keho ngaigua ndakena muno. Metago learned friends. Yes. And it's not too late. Maradoma githomo the bit of the education system muzima ni kuga gutire rutangirie thukuru na njugaga gutire one of the best professions ni watho tondu no hutule uciraga kinya koima muhuro wa riwa yukano ni lejojo former Sir Charles radiaga wafikinya kinya miaka igana rimwe mawira maingi andu ni mekaga retirement ukaigwa ni werwo retire ona ta ungirie judiciary is among the few professions witikagio kuruta wira wina miaka 70 no ri wakirire oko degree theti miaka ena Kenya School of Law ni igana niri ni mwaka umwe akiwa riu ngithie kindu ta pupillage na kahinda kau ni ta miaka 2 and we are still a young lady mundu gwitwa marwara ritu igire life start at 40 ndirado rakinyia hau ona ndigithie thate fana ndatara ndona riri ingirikia ciothe uguo ya ngociria ndina kindu 39 ngorwo ngirikia kuria you are still a young lady watho ni kindu kia bata muno na njiraga andu ngiroma history ya America 90% ya andu manatuika ma president America including the current president aria manakorwo kuria Congress aria manaingira Senate na iturwa nyingi makoretwo me mawakiri tondu mawakiri ungicemania na mawakiri mega ni mateithagia bururi na institution na njira nene muno na nikio tugaga of course ni tukiuga ciothe hingagia mbunge niguo mwikuyu atwirire koguo njuge ni gwenda ku encourage ona ciana iria cirarikirie ni njo ni hindi maracagura kori iria cia gwika law is a good cause na rimwe andu meciragia watuika wakiri no guthii igoti-ini ningi ona andu meciragia uhoro wa criminal cases ati muciragira andu moraganite no that kind of law is extremely wide na bond watuika wakiri no uhote gukorwo githie of course legal practice na legal practice is very wide kuria tali kuria America nyonaga makorwo na mawatho maingi muno actually kwina mawakiri hakuhi milioni 1 Kenya ni hindi turakinyirie ta mawakiri 20 no urie judiciary 20,000 andu igua metwo just metagwo magistrates uigua andu makoragwo tribunal itiganite urie tuike judge andu acio makorwo mawakiri kwi mawakiri ta my friend hani makorwo kule university guthomithia watho koguo ndungika law studio no ukorwo wi ugithomithia university na no ukorwo still na no ureka wira waku wa ku practice kule tututaga company secretaries andu mandikagwo ni kambuni itiganite na no uguthii gukorwo kiruta wira ucio wa watho kuli angi mapurifaga gukorwo ringi ni mareka maundu macio mothe koguo there are a lot of opportunities in the legal profession no kiria nyonaga gwitu na ni I encourage particular young lawyers like my friend ya daktari ni wega to expand America the area of practice ni nene muno ukoraga kinyo mundu ogoni wa kirima university aroraga kaundu kariendete no kugwitu tukoragwo na the traditions areas of practice ukaigua ni conveyancing ukaigua ni land law ukaigua ni family law ukaigua ni criminal justice ni tukwenda ku encourage particular young lawyers if good we expand the face of legal professionals na tukigeria ugithoma from other experiences guciria we muruto we hau taringi urakirikirie ni waigua icio etagwo free advice na thiko icio na ni rarihirwo na wamiamukira free mitambo-ini mahetwo mahe na ni wega free advice yes ona chief kingpin yo dio nderia twira no wako ni ari twira ona kenya ri thukuru githomo ino ni aliana tata thiete githomete ni jogo muthomu no turoiga muzima 21st century 1 degree is not enough tugithoma ni tugithomira 1 degree na no ndatari go ngoni takada tero ni rika rimwe ri wina doctorate na degree ra tunene juirera degree ya kana ona kingpin yo nigetha to no arendia guoya nigetha akiendie guoya wega got back to the classroom do gemenya challenges 21st century riu mawira maronekana githomo kiria nduramenya opportunity kuri iponeka I encourage people to go back to school good wakiri nyita ugeni muthikiriria na rugeithirwa Monday thengio muno jokie ngatho muno yes kuri Ngai ni gutuhe mweki ungi amen tukorwo twiko thiini wa kiumia giki kwi maundu maingi makoretwo makihanika niguo na ni tuhotete kumetiria na njira imwe kana ingi na riu tugagiuka guku nigetha tunore muthikiriria maundu-ini megie watho na maundu mangi ma kibururi na ngetikania na Wakiri Machua uhoro wa watho ni kindu kia mwanya wira uri rutagwo na mawakiri niguo tondu iyo noyo kosi ile ingikwira nama
ati ona tuma muhuro wario no ikahuthika kuria iguru tondu tuma guku thi mandiko maratwira he muthenya utanyitwo wa cira na riu muthenya wa cira ri Ngai tondu atua cira na kihoto niguo ni agagwitikiria kihoto gia kurugamirirwo ni Wakiri. It's a forever career. Yes, ni agakuhe fair hearing na undu umwe utwarana na fair hearing ni right to representation by an advocate of your choice. Wow. Koguo riria twi guku ona Kingpin no egaririkanage hario handu hangi ari tubatara ona tuma guku ona tuma studio tondu haria hakinya ri muthenya wa gutuirwo cira riu ni tugakorwo twina itemi nene muno ria kugeria guguthaithanirira tondu ni tukiui maundu maria ukoretwo ri namo na timohia muno twakigeria gukeiguithia mwathani ati mundu uyu aiguirwo tha ona okorwo hario handu ahindicanitie meri matatu riu ni ngatho muno. Yes. Na nitugithietio wega weekend yaku irari njega turagia na ihinda ria guikeria kidogo na gucokereria hinya tondu naguo weekend weekdays ni gikorwo cikiri na maundu maingi macira magoti-ini maundu matiganite ma wira tondu naguo wira wa Wakiri nduri githimi maundu mothe maria maritu marehagwo kuri ithuĩ mawakiri andu ria mathie maremanwo maundu ma migunda ni ithuĩ makoraga mathie maremanwo kuria kanitha-ini oko ni horo wa kanitha wa hunjia wa tungatiri ithuĩ ni ithuĩ marehagira mwatwira riu haha ri nie ni ndirona undu uyu ni urabatara gutuithanio na njira ingi riu twakirikia thiini wa kiumia ni tugikendaga twakigia na kahinda ga gucokaniriria meciria nigetha tuthie na mbere na gukiheana utaro uria wagereire. Thengio muno Dr. Adrian Kamotho, right? Correct. Yes. Wakiri ni kweheria turigire wetagwo Kamotho na ritwa ringi maritwa maya mathungu guturaga mundu boigaga ungenda ku brainwash ungenda gucenjia andu ria meciragia wamboe maritwa ucenjie maritwa momere maritwa mautimega ucenjie kacha yao mere kacha yao ni ya ucaitani kiga ucoke kinya language ucenjie kuo ni turiga ni wega Kamotho ni ritwa rega muno ni kinya ni lagweteka no maritwa maya maingi marekira maya maingi ukaigwa metirwa Adrian Ngaki Wakiri Mburu Machua nekwenda riri nekwenda aturehere ritwa riake ria mbere tondu ndirona ndari ndire mundu ririku tondu tiri twamenya ndu twiragwo atiriri riria mundu etagwo Kanugu aremi ni gukinyira matunda au he mothe ni meri mundu etagwo Ndingimwana wa Nzeki wa kanitha tuhendete gitio muno etagwo Catholic kiri kubatirio ni mutungatiri wake the priest oigire Ngai ni akahota ku pronounce Ndingimwana wa Nzeki akiuga ndekwenda gwitwa Adrian ni etwa John yatwa Peter kiwe gwitwa okay our God will be able to pronounce Mburu Machua umuthe mturako research Wakiri muthoni wa wainaina no hagukorwo andu gwaya tariu ndiraturaga Australia wandi Australia koraga murungu na gikaro kumia kaigana rimwe ndukaigwa gita muzima ndukaigwa gita Mburu Machua ndukaigwa gita Kamotho no irwe nenda tuhurire maritwa make ndiwe no wamerire maritwa maitu timega na ni ngoretwo ngiuga ni riu tariu no ngiuga ndutakoigwa mwere andu twete gitio muno wa Ngai wa Mathai ungigwa moi wa Kibaki ni mangietitwo maritwa macio no makoiga teke tuhe maritwa maitu nigendo na ciana iria turacia tondu ni njui wina kana na ni njui Ngai ni egukuhe tungi reke tumuonie maritwa maitu ma African names are also good na Ngai ni akahota kumaririkana amen no mothe riu Kamotho no muhaka tuhakikishe ni twamenya ritwa no gio tumenya ritwa riu kwina andu angi tukoragwo nao guku muthoni wa Kirumba ndiramuona na Harrison Kinyanjui ndiramuona acio eri meru ni turamenya haria mari twa maikia ritho riu twina ndagika ta ithatu uguo tutanaingira mohoro-ini na ni wega gu catch up tondu ni Monday you know kumana maundu maingi imwe kwa imwe ndirenda tuthie uhoro wigi mainie na giturwa kia muikariri giti wa kanjo ya urumwe wa mabũrũri ma Africa turari uhoro wa African Union Chairmanship Raila Amolo Odinga mutongoria wa Azimio agikirirwo makiria gukorwo kimatha giturwa giki mukenya o wothe ni areyuria atiriri maundu maya mothe magiturwa giki ri no horo wa uteti wa guku bũrũri-inĩ wa Kenya ugukorwo kihutia atia kana ndeto ino ya giti giki gikuhutia atia uteti wa guku Kenya
Very good. Go see again. Italuka uliguli ganiro. Hali ndu turatiranitie na okuri that's the meta gwa nduri agicege mako hali rwe sabu. Ni nduri agikuyu ni makoro magicira maundu maingi muno marajeta ndakinya guku gali kana kumugeithia. Koguo ni ngwenda gukinya ngeithi icio matikana kinjuria hindi wenge tukihurugita tukiaria uhoro wa bururi kana ni ndakinyirie ngeithi. Wa keri njuge nuria kiuria kega muno. Ni tuwi kwina uhoro la thiini wa bururi-ini na ti uhoro wa bururi. After every 4 years ni gukorwo na mucutaga the chairman wa African Union. African Union ni ukiwe niwe koragwo na mabũrũri ta 54 54 countries in Africa na no urie tamu imwe kana no kirini urie tamu igere na ni tuwi na historically kuma twage na African Union ni gukoragwo gukirorwo different regions koguo ni gukinya ukaigua gitikiu gikunengerwo na ni gitikinene muno. In fact wa gituika chairman ukoragwo wina wira munene muno gakorwo wina a lot of influence. Riu ni githiururukite kuria gitari giakinya ni guku gwitu na ni gukinyete kahinda ga gutuika na gitikiu gikaingirwo officially mweri wa iri next year na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ni arugire no wende wira ucio. The beauty is that na support ya president tondu gitikiu na umenye andu the voters ni andu metagwo the president koguo ni makoragwo koguo ugikorwo na support ya your country president no ukorwo wina a lot of challenges. Fortunately ni igine kwenda gitikiu na ngigua Kenya president Ruto ni igane kumusupport na njira ciothe. Ndirakiona makiriria mburi kuria makiriria ng'ombe kuria mena Museveni kuria Uganda. Museveni is also wafuta. Yes. Umuri ndiramenye kuria Rwanda kuria kwa mundu gwitwo Kagame na ugithio guno wi ni akiri na support yogo Nigeria ni ona mundu ura mu support muno ni former president witagwo Obasanjo. Ni uwi kundu South Africa mundu gwitwara mafosa ni murata wake wagite kia mbere koguo ni tureciria if all goes well mundu gwitwara Raila Amolo Odinga is most likely ni kuona gite giki na no tuge ni tukwenda kwira andu aria me thirikari-ini na matai thirikari-ini. Let's support this a gentleman. He's a Kenyan. Koguo gwathie ngugi kana ngumo ni Raila heo gite kiu niwe igucoka gwi Kenya na ngiuge wira ucio na twagire Kenya to wira gukorwo Kenya he has the capacity. Ni niraturage chairman wa kindu gitagwo infrastructure thini wa Africa na kiruta wira mwega mundu ni wira kiri na experience ni witi siasa danakiambiriria murenya danakiambiriria ira ni we prime minister bururi uyu ni akoretwo akirwira gite kia president yo maita maiganona koguo njuge I think it's a good thing na Adam seeing a lot of development na Africa kiagira Raila ngeheo gite giki ni waiguire riria aleka go interview ni waiguire kiuga akiuga kindu gitagwo horo particularly horo wa biacara thini wa Africa na African countries. Lovely. Wakiri kiria tugwika twacokereria mwena wa Wakiri Kamotho ni tuguka na turore riu we gukorwo ni kinya gukorwo ni we munene wa kiama giki kia African Union uguni hari Kenya na makiria ona uteti wa Kenya. Dan Wainaina tuguthukie metha-ini ya mohoro cihandite wega thaa thita igakaria ndagika imwe na sekondi ithatu iganania thaa yaku. Igokenete ugithikiriria wimucie kana riria wi wira-ini okiria kana kinywa hurukite kayo kamoige ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Wananiuliza saa zingine, wewe unatusumbua sana na mambo ya housing. Kwani nani alikuambia tunahitaji manyumba? Nataka niwapeleke hapo kwa Mathayo 25. Hiyo mambo ya kodi kwa bidhaa kutoka nyumbani, hiyo haki ya Mungu tutaandamana na nyinyi. Hau mbere-inĩ twatũraga tuonaga ũru tondu tutiarĩ ũgĩ tutiacanũkĩte twatũraga tũgayũkanaga. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Atongoria Kirinyaga no marakumithia wendia wa njohi cia ibango na mitangiko ya ciana cia ngoriai gicagi-ini gia Korogoco guku Nairobi. Mohoro ni ma thaa thita na ni cia meraho njitagwo Dan Wainaina. Uthondeki na wendia wa njohi cia ibango ni uthiĩte na mbere na gukumithio na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Atongoria hamwe na maabitha a wathani wa matura makianirira kung'ethanira na gukinyanĩria makianirira kung'ethanira na wendio cio. Ritana riri riikitio hindi ya mihang'o ya uheani wa basarĩ ya mũigana wa ciringi milioni 50
na kenda gaturumo 2 mwena wa Kirugoya nĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ ũrĩa ugĩte atĩ megũkorwo makĩingĩra kũrĩa guothe kũrĩ na njohi ĩno. Hamwe na ũguo nĩ atũgĩrĩtie wathani wa matũra nĩ ũndũ wa gwakĩrĩria mĩhang'o ya kũhĩtana na njohi cia ibango. Tũgire atĩrĩrĩ, kwĩragwo iguoya itikona thamaki wĩ igũrũ, wathe nĩcikona. Nĩ mũkwenda nduĩke kĩguoya andũ aitũ? Nĩ mũkwenda nduĩke kĩguoya? Tũhũrĩre timu ĩno makobi. Na ũguo mauga, ũguo meka atĩa? And I want to confirm, when you sent me, when I got that clip, I did share it with Professor Kidiki and I shared it with the Deputy President, and they were very happy with your work. Na watarudi hapa kuambia asante. Hivi karibuni. Onayo wabici ya munini wa County Commissioner Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ hotorete gũthiĩ na mbere kũhungura matũra mothe nĩguo kũhukia wendia na ũhũthĩri wa njohi icio ngananie. Siku ingine Friday, Wednesday tulikuwa huko Kiaritha. So tunazunguka. Na hii timu yangu nimewavuruta sana saa hii kwamba tupamane na hiyo maneno ya ulevi. Na mheshimiwa, kwa sababu tuliona uko na timu kubwa ile iko kwa vijiji, tunaomba sasa hii ndio wakati mzuri sana ya kuungana timu yako na timu yangu, tupamane na hii ulevi. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thutha wa aciari aingĩ gũkua na gũtiga ciana ciao mĩtũrĩre-inĩ mĩritũ yombereirwo nĩ mĩtangĩko mĩingĩ gĩcagi gĩa Korogoco gũkũ Nairobi, rĩu gĩkoretwo gĩkagũrũrũkĩte na gũtuĩka werũ wa maithori kũrĩa ciana nyingĩ cia ngũriai iria cikoretwo igĩikara itarĩ na mũrũmbũiya. Mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Nairobi DM Mwaganu wa Gacara nĩ ekinyĩtie gĩcagi-inĩ kĩu na thutha ũcio agatũhũngĩra riboti ĩno ya mwanya. Gĩtuĩkania werũ gĩcagi-inĩ gĩa Korogoco kĩrĩa kĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rwaraka gũkũ Nairobi ndĩratũngwo nĩ mbica ya mĩtangĩko na mathĩna maingĩ marĩa makoretwo magĩthiogonya ciana nyingĩ na makĩria cia ngoriai iria cikoretwo cigĩikara cirĩ cika tu na Ngai wao thutha wa aciari acio gũthiĩ ũkiri-inĩ. Ukinyesha ikija tunamwaga juu kiateka mwenye ploti aliambia kiateka tutengeneze mpaka tulipe deni ya nyumba. Kama saa hii hadi tunaogopa kwa sababu hapa chini tukifunga mlango kuna space kubwa, nyoka hadi inaweza ingia. Gũkũ nĩ mũciĩ-inĩ ũmwe kũrĩa ndĩracemania na ciana ithatũ cia nyina ũmwe ciĩthikĩire gathũnũ-inĩ ka maithori magĩcũrania ũrĩa rũciũ rwao rũrĩtuĩka rwa gũikara kuona thutha wa nyina wao gũkua matigirwo marĩ aiki matarĩ na mũrũmbũiya. Pata mimba huyu mtoto hata sijakaa sana. Mamu kuzaa mwili kaanza kumsumbua, ikafika dima limefika mamu akaaga. Tukaambiwa na huyo daktari tutoke tuende kwa room nyingine. Kwani tena akakuja akatuambia mama alikufa. Wakitia chakula juu sasa hakuna, tunawatuma kwa jirani. Maisha imekuwa ngumu sana. Hata saa hii watoto wetu wamefukuzwa shule. Wamekaa sana home wale ambao wakiwende na fee. Nĩ mĩtangĩko ĩkoretwo ĩcũngĩrĩirie ciana ici kwaga gũkorwo cigĩthoma na thengia ya gũkorwo cikĩrirĩria kũgĩa na ũgĩ wa gĩthomo kĩa marũa. Naweza taka kusoma ni hata kama naweza kuwa lawyer, ning'ang'ane tu kama ni ngumu, ning'ang'ane nione mali ndafika ndio niwasaidie. Ũhoro wa nagĩkinya hau ciana ici iria cikoretwo citarĩ na ũndũ ũngĩ ona ũmwe ciĩtigĩirie wa kũhota kwarahũra mũtũrĩre na mĩikarĩre yao. Nĩ mahoete andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na kũmaũra mũrigo mũritũ ũrĩa makoretwo mahehengete wa kũgarũrũkwo nĩ mĩaramano ya mũtũrĩre. Sahii mwenye alikuwa anatulishanga sahii ana kazi akutu atukulangi juu hata jana tulilala njaa. Sana naomba wa Kenya tusaidie. Nyitanĩra na niĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ kĩa riboti ĩno ya mwanya ya mĩtangĩko ya Korogoco no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Gatho cia mwanya DM Mwaganu wa Gacara. Na mwĩhoko wa aigithia harĩa magũrĩte buroti cia mĩgũnda na kambuni ya Lesedi rĩu nĩ ũracokereria thutha wa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo kwambĩrĩria kũheana title deed cia mĩgũnda kũrũmĩrĩra watho wa igoti. Rose Mwangi harĩ na riboti ĩno. Mwĩhoko wa aigithia acio arĩa maigithĩtie kana makagũra buroti na kambuni ya Lesedi ũcokereirie thutha wa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo kwambĩrĩria kũhe amwe a amemba title deed. Nĩtũrahotete kũruta title 100 na nĩtwaheana nuthu yacio, though amwe no maroka nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩmaheaga ona project icio ingĩ itigarĩte still no tũraruta title cia project icio
na mĩgũnda ĩrĩa yarĩ na gathĩna nĩ tũretha ĩngĩ to transfer andũ acio. Njuge hĩndĩ ĩno ofici hatararĩ kana namba ĩngĩrahũrirwo client maranĩrie na ofici nĩ hararĩ na mũhĩnga mũnene na nĩho haratũmĩte andũ amwe nginya mathiĩ igoti-inĩ, no rĩu ofici nĩ ĩrahingũrirwo. Ũndũ ũyũ ũkĩte kũrũmĩrĩra watho wa igoti ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ mũcirithania Stella Tambo wa atĩ aigithia othe arĩa magũrĩte mĩgũnda na kambuni ĩno makorwo magĩcokerio mĩgũnda yao, na nĩ thutha wa gũkorwo amwe a aigithia mambĩkĩte macira igoti-inĩ rĩmwe rĩa Thĩka kũrĩa makoretwo magĩtetia kungumio kwa broti ciao. The complainants are urged to engage or get legal representation to pursue settlement in a structured manner, which settlement has been on the table since the accused person took plea, and which settlement, if genuine, is recommended by the court. Umwe wa rũgamĩrĩria kambuni ĩyo ya Resedi Wilson Mwangi akĩaria rĩrĩa araheanaga imwe cia title deed augĩte gũtirĩ mũmemba kana mũndũ waigithĩtie na kambuni ĩno ya Resedi ũgũkorwo akĩaga mũgũnda wake. Na title ya 150 already tumepeana nusu, though as you can see watu bado wanazidi kuingia, watakuja wakipata title zao, and in future hata hizo project zenye hazijatoka bado tutazipeana. Saa hii naweza ambia watu wasiwe na shaka yoyote. Shamba langu nilikuwa nimenunua huko pande ya Matupa panaitwa Msingini, and right now niko na matumaini. Vile nimeona wenzangu wamepata, nimekuwa na matumaini. Sasa ile kitu inastahili na mimi nifuatilie huko kwa ofisi ile wamesema tufuatilie wale ambao hatujapata. Nilinunua shamba na Resendi 2022 na nimengojea for 2 years now, I think 2 years, but for now nimepata title na nashukuru. No nĩ twerwo ofici nĩ hingũre, koguo mũndũ wothe wĩna kaũndũ gake angĩenda kũbuatĩrĩria ka Resendi no athiĩ ofici twerwo ciĩkuo. Kameme kau ka mũingĩ Thĩka njĩtagwo Rose wa Mwangi. Mangĩ mohoro ũkũmamũkĩra ciahanda thaa 7 iria cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ makoragwo me mathuthurie, magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street, ngorofa ya mbere. Ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ atĩ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya mũico wa mweri wa gatatũ. Nĩgetha ũrekerwo ndoco ĩno, ene broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Marĩhi nĩ kũgerera bank account ya sub county kana kũgerera county government pay bill nĩyo 868222. Ũhoro makĩria no ũhũre hotline 0742 000 888 kana 0103 000 888. Haiya Wasiko, ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa ndonire mweri mũhĩtũku. Nĩ ũroka wega mũno, kaĩ ũhũthagĩra kĩ? Ndĩrahũthĩra bataraitha ya Tupande ya kilo 37 na nuthu ya DAP. Ata wa kilo 37 na nuthu. Eni, kaĩ ũtaiguĩte? Ũngĩrũmĩrĩra ũtaaro wa Tupande, no ũtigithũkanie mĩmera yaku na sentimita 20 na mĩhari ũtigithũkanie na sentimita 70, ũkũhũthĩra mũigana wa kilo 37 na nuthu harĩ ĩka ĩmwe. Ũngĩenda ũhoro makĩria rĩ, cera nduka ya Tupande rĩrĩ hakuhĩ nawe kana waranĩrie na mũtaarani wa Tupande. Oho no ũcerere app ya Tupande nĩguo ũthome mangĩ maingĩ ma gũkũguna megiĩ ũrĩmi. Idari othe we joba thikĩrĩria, idari othe we wĩra-inĩ thikĩrĩria, ona rĩrĩa wĩna rata thikĩrĩria, rĩrĩa wĩna bamĩrĩ thikĩrĩria.
ngatho muthikiriria murata ni undu wa gucagura kameme kayo ka muingi iyo kiero geithi haria hothe ukiri wi county ciothe 47 ukengwini wa diaspora ni gucanjamuka ukajita mzima twina chef Gathemba muthenya wa umuthi ari muthi wa mwambiririo tariki inya mweri uyu wa kehu ni mweri wa jahi wa kuhanda mweri wa gatatu muthi wa mwambiririo ni Monday ya mbere twina nguthi cia watho twina Wakiri Mburu Machua na Wakiri Kamotho umuthi turarunga Shigemaini na giturwa kiria gitanyitwo gukorwo gikinengererio kana gugikirio kura mutongoria wa Azimia Raila Odinga ni tukuririkana mwaka wa 2017 Musa Faki kuma Chad niwe wa korirwa gicagurwo na ndaririkana CS Amina Mohamed hede yo ni ahuranagira giturwa kiu no thutha ucio ninge Musa Faki agicoka gicagurwo mwaka wa 2021 na guthi ugwo nginyagia mwaka wa 2025 hihi Raila Odinga aya gukorwo ni akainuka na giturwa kiu. Wakiri karibuni sana na Wakiri Mburu haria ugutigeire ni ati Raila ena mweke mwega wa kuinuka na giturwa giki hihi aria mara hurana nao kana magakorwo makiumbuthuranira nao giturwa giki mahana atia mena hinya gitaroini kia Africa ni underdog agakorwo underdog favorite kana gugakorwo guikaire atia. Thank you very much. Giciria kamuiria my friend akamite ngugaga goiga ni turona kwina likelihood no juriria Kenyans mamuhoere na njuge riria njiguite mutumia umite kula Somalia na roiga ni aranyotera gite kiu he muduri former president wa kuria Tanzania ugwetwo Jakaya Kikwete but we are seeing a lot of likelihood mundu gwetwo Raila na ni ndigire one of the manifesto yake roigire ni kunyitirania uhoro wa Africa mahote tuhota kuhura biashara no gwire muzima biashara ira twikaga ya Africa ni around 10-12%. No ngiri European Union mena kindu 70%, ngiri go South America, ngiri Asian countries koguo ni ndigwira kiuga na bemo ni ku improve infrastructure tete wati no kuhote gukorwo kwina ngari ciri mauko farafara highway ukabata Cairo ugadi Nigeria ugadi Ghana and I think he has a very good platform ni aroiga kukinyitirania uhoro wa basically Africa as a continent na gutire continent muzima ina resources ta Africa no riu ni undu wa uko tutari hamwe uraigwa resources icio ciradio kaigwa andu maroima Europe Americans na kuria kungi koguo ndireciria Raila ni ndirona ena very big opportunity turona ni mundu serious na ni njue ni wende gutiga legacy nene muno no to standing ndakiria kona munyaka ukorwa gitongoria bururi na tokuwa tonginya tongoria bururi in fact I think he's getting Syria koletwe nacio tondu yoso no ni akoletwa kirugama na platform itagwo Pan-Africanism. Wow, riu ni tucoke uhoro wa giturwa kiu angiheo uhoro wa siasa cia Kenya uhoro cio ngeikara atia Wakiri Kamotho. Ni uhoro gukorwo ri mwega time she was a minister or cabinet secretary no ritungira credentials iria Raila nacio he has served as a prime minister previously koguo ona agikinya kuria atongoria aria angi the presidents they are likely kumwoya ta umwe wao like a peer koguo uhoro wa Raila wa ku approach giti kiu ni uhoro ukorwo utari no ritu nena chance njega of course ni twetereire toni andu aria mekuyumiria tondu maratathi magero no gucokio ma nomination by around May koguo hikuri andu angi maranyotera gaturwa kau matari marayumiria hihi metereire mathimeri uria riguikara magicoka kuga kana ni mekwiyumiria na undu uria ungi ni ati even on a rotational basis kana tukirora uria giti giki koretwo gigithiururuka giti giki ni githiete South Africa ni githiete kuria Central Africa ni githiete West Africa riu ni kuroneka fairly East Africa. Sawa time. Ina chance njega ya gukorwo kiya giti kiu. Twakinya ni horo wa uria giti kiu gigututeithia. Ni nyone giti kiu ni gigututeithia muno ta bururi tondu giti kiu kingio ni mundu gwetwo Raila. Ni Raila the way he operates. Ni mundu ngihota kurari andu behind a cause. Ni mundu ngihota kumobilize. Even resources. Yes. Na tondu Raila ni Mukenya na nikio gwiciria support itu nene ni ati Raila ni Mukenya na no ngie tumu support ithuothe tondu tuthinge support mundu wa kundu kungi na twina mwana witu ugwitwo Raila Raila ni ndirona ni ekuhota kuguciriria maundu maingi kuri bururi witu wa Kenya ni tu headquarter ya AU ikoragwo Addis Ababa
no niĩ ngiona na maitho makwa ma ngoro nĩ ndĩrona okorwo Raila nĩ ekoya gĩtĩ kĩu Nairobi hĩndĩ kuota ĩgũkorwo ĩrĩ Nairobi Kenya harĩa Capitol Hill nĩho tũrĩthiaga maũndũ mothe megiĩ Africa nĩ tondũ nake Raila nĩ mũndũ wendete bũrũri we must give it to him na nĩ endete gũtiga kĩndũ gĩtagwo legacy na gũtũma thiĩ kũrĩa Africa nĩ tũreciria nĩ gũtũrehera opportunities nĩ tũreciria nĩ ekũhota kũhe bũrũri witũ a bigger profile as a country in charge of the African Union na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa mwanya nĩ atĩ okorwo Raila nĩ ekũhota kuoya gĩtĩ kĩu the political stability of the country will be at an all time high bũrũri witũ nĩ ũkorwo wĩ stable tondũ gũtirĩ mũndũ gũkorwo gĩtigĩra atĩ hihi next year no tũkorwo na maandamano next year no tũkorwo twĩna kĩ koguo investors koguo mũng'ethanĩro tũriganĩrwo nĩ ũhoro waguo mũng'ethanĩro ũgũkorwo ũrĩ okuo tondũ nĩ iguĩte Raila akiuga Addis Ababa ti haraihu nĩ mathaa merĩ koguo Raila kũndũ athiĩte Raila gũkorwo arĩ gũkũ but I think he's what we call the modus operandi or the style of operation ũrĩa arĩoparĩtaga ndarĩoparĩtaga ũrĩa araoparĩtaga mbere tondũ rĩu nake rĩ nĩ mũndũ wa thirikari nĩ handshake ĩhithĩte ĩno ti handshake tondũ handshake rĩ handshake iria tuonaga ciothe ikoragwo irĩ roko handshake ĩrĩa yarĩ ya Raila na Kibaki yarĩ roko it was about sharing the Kenyan government handshake ĩrĩa yarĩ kuo ya Raila na Uhuru it was a roko arrangement but here if we look at it critically nĩ wĩra tũrahe mũndũ ũmwe witũ athiĩ akarute thĩinĩ wa kũndũ kũngĩ we are exporting skill na tũka export mũndũ mwega mũno tũramenya atĩ ona angĩthiĩ kũrĩa akore kĩũndũ gĩcanjama gĩbatare ona no atwĩte tũthiĩ maandamano Addis Ababa na tũthiĩ nĩ ekũhota gũtũrarĩ na rĩu angĩtana maandamano ma Addis Ababa niĩ ngũthiĩ nĩ ngĩkara haha angĩkorwo nĩ aratwĩra rĩu ũkai Afrika nĩ kwarema nĩ kũhiũhire gũkũ ũkai twairwo kĩndũ rĩu ngakĩona atĩrĩrĩ hena ũhotekeku korwo Ngai no ateithie Raila oye gĩtĩ gĩkĩ we would have a lot of benefits politically thĩinĩ wa kĩbũrũri nĩ ekũhota ku attract maũndũ maingĩ mangĩrehe investment ya kĩmabũrũri na most important nĩ ũguo ndakwĩra atĩ stability tondũ ta rĩu investor wĩ kũmenya atĩ thaa ici atĩ gũtirĩ nyanya yaku ĩngĩrangwo mĩaka ĩyo ĩtigarĩte na kana ĩtano rĩu nĩ ũkũ-invest nĩ ũkuongerera na andũ arĩa angĩ mekũrĩa nja ya bũrũri metigagĩra hihi Kenya rĩ this instability maigua nĩ ithuĩ twĩna Africa yothe rĩ megũka no Wakiri ũkiugaga ũguo rĩ he mũndũ ũrauga no ũrĩrutaga mahĩtia thirikari tondũ na ndĩ investor no nyende gũgĩkorwo handũ atĩ thoko yakwa nĩ rathiĩ yandandũkĩte koguo thirikari nĩ yaga mũndũ wa kũmũruta mahĩtia no kũreragwo rĩu nĩ ihinda rĩa Mheshimiwa Kalonzo rĩu ebange na mbũtũ yake mwerekera wa gĩturwa gĩkĩ na siasa cia Kenya ndĩramenya no he maũndũ ĩgũthogotha Wakiri ngũciria no njuge ũguo Wakiri Kamotho aigua gweta kwĩna maũndũ a lot of benefits so rĩrĩa mũkĩrĩ na mũndũ wanyu Kenya nĩwe wĩ kũrĩa kũrĩ opportunity nyingĩ mũno ingĩũka Kenya ona angĩthitwo no igua nĩ mũndũ wendete bũrũri angĩkorwo na opportunity so ikarĩire gĩtĩ kĩu ona gũkiugaga ũhoro wa Africa mũndũ ambaga gũkĩrora mwana wake wĩkorwo na ciana na mwana waku na ciana cia neighbor mũndũ ambaga gũkĩhe kagwacĩ kĩ nĩ ario ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo stability maybe it depends on stability Wakiri aramĩona tondũ ndigũciria maandamano nĩmo matũmaga bũrũri ũgĩe na instability kĩrĩa gĩtũmaga bũrũri ũthũke nĩ kĩndũ gĩtagwo poor governance ũngĩona bũrũri corruption nĩ yaneneha mũno wone ũhoro wa wastage wone andũ youth nĩ maga mawĩra me barabara nĩkĩo ũiguaga kwagĩa na kĩ koguo tarĩu ũngĩthoma ũhoro wa maũndũ wothe tũkiuga kwarĩ na itũmi nyingĩ no nĩ kũrĩ kaũndũ karĩa karehaga kĩ koguo njuge Raila to we wika ukiri thĩinĩ wa opposition na ngwĩciria no wega nĩ kũhe other leaders opportunity I know as you like mentioned Kalonzo nĩ aramereria gĩtĩ gĩkĩ mata mũno ũhoro wa gũkorwo agĩtongoria Azimio nĩ ararora rĩa angĩkorwo presidential candidate 2027 na tukakiuga tutire turamenya tondũ Raila nake nĩ arakĩoneka nĩ indecisive no aroiga no egũkorwo agĩtuĩka involved na local politics no niĩ no ndĩmũria ngĩthiĩ kũu 78 years old na nĩ Raila nĩ akinyĩtie mĩaka yake rĩkanĩro na ngwĩciria ingĩmũria korwo nĩ arĩ kũu arĩ na ngũrwe mwari gwĩka atĩa atigĩre andũ ame tondũ tũkĩrĩ na Kalonzo tondũ rĩngĩ andũ amwe nĩ opportunity maga rĩngĩ no tuone kinya andũ magĩkorwo me even more capable kũmũkĩra
niũĩ na nĩ wĩiguĩte andũ makĩgweta Kenyans nĩ ũndũ wa Raila kuma history yake gũkorwo nĩ mwana wa Jaramogi, nĩũĩ ũhoro wa kuu ya 1982, nĩũĩ nĩ agĩkoretwo kũrĩ andũ aingĩ mũno mamwĩtigĩrĩte na rĩmwe ndionaga kĩrĩa gĩtũmaga, no rĩmwe that fear ũkaigua kũrĩ andũ even locally, regionally, globally mamwĩtigĩraga angĩthiĩ State House makona ta agĩkorwo na very liberal decisions no akorwo so njuge nĩ wega athiĩ aikarĩre gĩtĩ kĩu nĩgetha number one nĩtũkũria kĩama gĩake kĩa ODM tondu one of the weakness yake ni aregire gutire kindu a success program ya success thini wa ODM as we talk na ODM as a party ona no maraikaniria nini ukaigua mundu etagwo wa Dainu regire mutumia Raila akiuga ona John Badino no weke atia ni njui kwina ngucanio wanted the bigger family gwitwa Asimio the same issue. No drona for me it's a good opportunity for other leaders in the opposition tunandutana keta gukimwito mwana kĩona gũtuĩka nĩ wagikagetie tumiaka mũndũ gwitwo Eugene Wamalwa twina mutumia twitaga Iron Lady of Kenyan politics mũndũ gwitwo Martha Karua in between gũkĩrĩo na andũ angĩ makoretwo me siasa-inĩ mũno mende kwĩumĩria. The issue maybe the beneficiary, the Kenya Kwanza government, Ruto will be a beneficiary gũgĩkorwo ndakĩrĩ na serious opponent ona waigua na tutigera ukiuga hata ni kwina maundu maingi muno magwetetwo ono ngoro Raila ni acindirwo ni Ruto no igwa matiganite na kura 200,000 koguo ni njui na nworia Kamotho ndaigua kiherera muno kimuria kana ni handshake kwiragwo ngiona if you see a duck it walks like a duck, quacks like a duck, kumenya niki it's a duck, it is a duck no ikorwo ngoko ne ndaga riri ni kwenda ukarora wega ukinyukirie ukarora mukinyukirie mukanyire gwela kurikia point yo kwira bwana Kamotho ndimwire mundu gwitwo Ruto one of the platform akirugama na andu a Kenya Kwanza moigite yo matigenda kuona Raila matigenda na handshake ati mundu ucio makiuga Uhuru ari mundu ari na a lot of weakness nikiwekaga uria na ndirigite na ngira ngurikana ngigwetwo guku Kameme ngiuga mundu gwitwo Raila ni magire na handshake na Moi na Moi tikuguruka gurukite akiga na handshake mundu gwitwo Raila ni magire handshake na mundu gwitwo Moi wa Kibaki na agituga Kenya prime minister Raila ni magire handshake na mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na ngiuga Raila hindo ndo Kenya moigaga ndo Kenya Kwanza moigaga gutingithio uguo ngimera na Ruto no mekogera na handshake na kivu ni rorire me mombala me hamwe kana ni leg shake kana ni back shake it doesn't matter for me tondu ni wega gu clarify yes wakiri riria andu moka hamwe uria tariu turona mundu gwitwo President Ruto na Raila ni wega kurora the context undu ucio uri ohana na history tondu all through no wone mundu gwitwo President Ruto na Raila Prime Minister ni makoretwo mena ka relationship symbiotic kuma tene na mundu uria wana support uri onge muno ni ungejuria ni Ruto tondu in 2005 riria twari na uhoro wa the constitution ya mbere iria the Kilifi the wako draft mundu uria wateithirie muno kumobilize on behalf of Raila it was Ruto na no wathire na mbere akimusupport up to 2007 akimusupport agituika prime minister koguo ona riu kose no tuone ati mundu gwitwo Ruto ni akoragwo na a very liberal heart kana ngoro jarie uria monekana tamake gutwa no gwiciria hau twarora maundu maria mari hori we uria maiguithanirie na President Uhuru hindi yo ona ni kwagia na handshake na ndehithire hau akiamukana nao na gwiciria ona nikio riu uhoro ucio wagicungiriirie kwambiriria ningi ona guka the system of governance itume thirikari ekuruta wira uria ingiruta no haha handshake hatiri nie ngiona tondu ona nginya warora andu aria maratuika involved ri ni andu who are outside the country andu ta Museveni andu ta Obasanjo so there is nothing local
even if you are going to take to say it's a handshake, then we must no gia tutherie tugia tiriri ni international handshake. Ici no muzima jere bwana Kamotho is a young man de all politics is local. Nikuri kana luto one of the issues na gwela tondu ne joy ni akolagwe mwena ucio kidogo na kindu kimwe maruga ma platform muigaga o matikage na handshake na mundu gwe. Ni mundu umwe oigire na kiugo ni agite mitego riu ndugakiugire my point. Kindu kimwe ungithikeria tondu ne joy mwena mikwayo yothe uria gutiri mundu wa Kenya kwanza oigaga we ni athi ni gutaha o uria mari ni gucokanira maracokanira muigaga 40 against 1 uria oigaga muigaga hindio makoragwo hindio kahinda kau waigua Kamotho agweta horo wa 2007 magerio gucokana riu marorete gucokanira nigetha andu Mount Kenya manino that's where they are headed. Ni aruga mbere ya ndarama tondu no ngwire na ndikwenda na tugucokera uguo ndaigite ni gukagea na handshake no kuigua makirike ni kuigua andu a ODM mambire kuheo ithirikari. So that one is uguo uhoro wambagiriria ungiona kwira mugi kuiga ungiona handu hena ndogo hena mwaki koguo no njuge kaka ni gakinyaga leka atia gagucokaniria andu acio metagwo 40 against 1 nigetha mambire kuhura andu metagwo nyumba ya mumbi. Koguo uria ngugaga it's a hidden handshake. Ona Wakiri Kamotho ngimeta international handshake gutire it's a handshake in the making. Na riri tulikane atiriri turi ithuothe turi a Kenya mundu gwitwo Raila ri we may differ in so many things but he's a Kenyan. Hindi ciothe mundu ta Mburu Machua ri ni njui mwena uria ari mwena wa Raila supportaga Raila na ndio ararega niki Raila ateithike Raila ni ngirire we ni njui ni ngiteithikite no reke onake Raila agaiteithika ndari kwa Raila nigetha ndeithike amaloya ndari kwa Raila nigetha ndeithike ndari kwa Kenya tari na corruption kundu kurarwo bururi nigetha hote kuruta wira nigetha client mahote kuhe wira koguo ndikuri kwa Raila reke ngugwote kaundu kanini tondu na warithie atiriri bururi no nginya tugakurania naguo uria urathi tondu umuthi wathie thibitari ri ukoraga andu amihiriga yothe mundu uria guthondeka ri to nginya akorwo umite kwanyu wathie obici iri ngiri kuna andu angi twi bururi we are Kenyans na riu hakinya handu ati uhoro ungikika ni guteithia bururi makiria ri ucio ni rutwa guno support no mwaka ningi wakire kugathire tukicokana thutha turore mahitia ri turore mundu kuria guothe anahitirio ri ona tutingikinyukia kinyo rimwe na mbere tajuria kiuria kiu. In fact ni ende impartial utire mwena ndi no wega tugathiaga muge maundu maria mana uguo na marakiugo koneke tondu kiuria kinene tutanathie uhoro wa mucemani uria horakiri kuo wa ciegie maria maturigiceirie wa United Nations Environmental Assembly na uria hihi maundu macio megukihutia uhoro wa maria marigiceirie guku bururi-ini. Deputy President Gachagua niwe waugite ni igite mitego State House na ndagetikira mundu ugwitwo Honorable Raila ona kuingira kuu no ndiwe kana marakiugire riu mathie macemanie State House ya kuria Uganda marakiuge no ni hinge. Deputy President aratigwo ha theinie wa tukumeta atia theinie wa gibindi giki giothe ri egutigwo ha hatiri handu uhoro wa Deputy President uracenjia tondu maundu maria mothe ahetwo powers iria ciothe ahetwo ni watho cia gukorwo ari muteithia wa mutongoria wa bururi the principal executive assistant itire handu ira interview nacio na tunyite ndeto eno wega tondu riu ri ni ta ngwiciria Wakiri Mburu Machua ahunjiirie andu ndeto iria tario akamera ati Raila aroka thirikari-ini na Raila ni guthia arathi adisa ari operatagira nja wa Kenya in vitro terms tondu ukorwo niwe chief executive wa African Union Commission ni wira munene araruta na wira na support ya thirikari ya mucio na no nginyo heo support ya thirikari ndungiona wira ucio utahetwo support ya thirikari ugo we thirikari-ini koguo no nginyo heo ona korwo no mundu ungi urarugamaga ona korwo no Wakiri Mburu Machua urarugamaga kana mundu ungi no nginya ambia heo support ni bururi wake na bururi utongoragio who is the head of state ni President Dr. Ruto no nginya uheo that support koguo korwo as long as mundu gwitwo Raila ni declare ni arenda gite kia African Union he can only get the blessings of the country or the sabotage na riu haha bururi uthurite kumuhe kirathimo kiu athie hangire ethe ari na andu aria kwenda na tumwe support ile tukumuhe o toria twaheire support mundu etagwo Amina riria thagite kiu kingi 2017 na riria Amina thagite 2017 tutiaugire hena handshake
koguo riu ri mundu ugutora ira agetha ite kia Africa ri wakigia atia handshake gwenda kwira bona Kamondo nigetha turuge Kamondo ni ariganirwo kwira Kenya zira maraturikiri na Kenya riu ni andu oge muno na njugaga musima riu gutire mbori iria twariragia na ng'ombe riu andu mariragia andu ni maroraga ndoiga platform ino ya Kenya Kwanza ni kuga gutire hindi gwa ikarwo ni mundu gwetwo Ruto kana thirikari ya Kenya Kwanza na Raila kwina report itagwo na ndiko ndiukana National Dialogue Committee na iyo niyo mambiririe guikara kuga Kenya gukiario ni kurikana makihoya kuna ni muigite mekwenda lean government makiuga BBI yenda kuongerera ite no ndu wa mbere mekire maigira mambire gwikira gwetha mundu wetagwo Musalia Mudavadi gitigita rini wa constitution makinengera na ki akinengerwo giti koguo magikara ndi makiuga Kenya ni megukirite Kenya gite kia leader of the opposition koguo ndirenda gwenda gukwira Kamondo number 1 andu a Kenya Kwanza makoretwo makiria na two side of the mouth gwambete kugweta issue ya kuga muigete gutikagĩa na handshake na nituramiona na wabujiko kana amina kana atie no wikore ni aramenya ura gureka atia kurathie number 2 no igwete muiga matikwenda thirikari nene ni ukurikana Kenya magikirite cietagwo cia assistant minister tene iria waigua cia CAS iria cia regerwo ni igoti-ini no igwete makihoya kuna ni muigaga mekwenda horo wa mundu wetagwo Wanjiku mama boga mutu wa boda boda no waigua thirikari ya beria kuheana irahea bill ongero ni join wakifuatira CAS ira macaguragwo na andu mahetwo itiganite ni andu a mithemba iriku uguo gwendaga kuga korwo bona Kamondo na kiuga thirikari yao ni yagicenjire kiambiriria maingira thirikari no platform na mahoyaga kura kwira andu getagwo kimundu athie bondo ni agucoka bondo guo ya tugitwara bondo tugitwara ko njuge as we talking about guthie kuri ya AU ndaigo horo wa nandiko iria ruto makoretwo magikara na mundu gwitwo no ngero Kenya riu MP ya Kenya Kwanza na andu megwitwo MP ya mundu gwitwo ODM they are talking on the same side no ri horo wa mundu gwitwo deputy president Gachagua unfortunately for Gachagua gutire mundu ra ni kurika kirumo agituika ririo igire kwina of course he made a very big mistake kwa ria thirikari kuga ate kwina share holding no igwire Kenya president agiri king'ang'a-ini handu ha kumwita amwerehe mundu ndalagi uguo no igwire akiaririo uru muno ndikwenda gucokera ciugo iria cierirwo umundi uyu Gachagua ndamenyaga uria gurathie thirikari-ini ni ronire tondu what is happening na andu aingĩ arĩa marakebuata siasa kurathi gugikirite gwa andu metagwo kingpin Mount Kenya ukaigua ndinyo taunira monirira ratindite kuria kundu gwetagwo Nyanza mundu ucio ni mwanake urarikirie thukuru ukaigua na goko no Kenya ni kurike ndirarikia tige kuhuthia andu aria new generation ndira kuga atiriri issue ire wakiri nigetha acokie mundu tareuta ndi nyorori mutongoria tia kuguthia muramuhuria ni mwanake mwega muno ni mwanake nyendete muno actually is my friend na nigwitwarete kuri rathiete bondo ri nigwitwarete by the way ni raendosire Raila gukorwo agerie EU agerie EU kuri kio ndirarigwo riu ri karaini karia Wakiri Mburu Machua aragera ri gatiratuika clear to karathie ningi ukona nigetukania tugwika atiriri niguo tutherie raini iyo tondu ndona hena rikiki tutanarinia na kurimba konta ri tambe tuikirie tucokererie ica ikuhi thaa mugwanja tigaritie ndagika 23 iganania thaa yaku mathaa ukimenyithio ni fegi ya KCB ni marakumenyithia ati wona wa deposit ciringi 1,000 kana makiria thiini wa akaunti yaku ya KCB kwitukira KCB paybill kana fegi kana ATM wina mweke wa ukorwo mwa hotani anana na mahotana ciringi 2,000 muthenya kana okiumia ciringi 500 ndugatigwo na thutha ikira mbeca thiini wa akaunti yaku ya KCB wihotanire mawatho na mikana kuhuthika KCB for people for better uga nyumba guthakara Maisha Developments twina apartments na townhouses deku na iria irakwo nyumba irauma kuma 5.4 million ginya 25.25 million twina open day 9th na 10th March na kuma riu o ginya mwisho wa March no wigwatire discount ginya ya milioni 1 twe thiini wa Tilisi Master Plant Development iria endagika 20 kuma Westlands ena cukuru igukorwo na thibitari shopping mall petrol station na mangĩ maingĩ wetereire ki tucerere kana tuhurire thimu 0798
688-957. Gĩtuanja kainjire gĩtegũkũ gwakuri rũru rwaku rũtia gĩthakara mũno mũri ĩno ĩkĩrĩ hakuhĩ gwĩtia ndume nĩ ĩraciarirwo rĩu mũthenya ũngĩ. Kĩmenyi ĩno ĩgĩciaranĩirwo nĩ ĩrĩa yaku yakwa nĩ gũte ndĩngĩonana na ĩno yaku karĩ ki ũrahe rũru rwaku. kuma ndatuma ndũgũ na cumbĩ wa Vital rũrũ rwakwa rũtuĩkĩte kĩrorerwa. Ona tondũ njĩtagwo Kĩmenyi cia Vital ndiũĩ tahe icio. Mũrĩmi wenda rũru kĩrorerwa na rwa gũkũhe maciaro tuma ndũgũ na cumbĩ wa mahiũ wa Vital. Kwĩna Vital maziwa nĩ ũndũ wa ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo, Vital ndama nĩ ũndũ wa njaũ yaku, Vital joto nĩ ũndũ wa kũhotithia ng'ombe yaku kwenda ndume narua na mĩtũkĩ, na Vital dry nĩ ũndũ wa ng'ombe ĩyo ĩna ihu nĩguo ĩgũciarĩre njaũ ĩna mayũ. Vital nĩ rĩtwa rĩa kwĩhokaga ũrĩithi-inĩ wa mahiũ na gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ akenerera maciaro kuma ũhiũ-inĩ wake. Think healthy, think happy, think Vital. Jumamothi tariki 9 na Sunday tariki 10 mweri wa gatatu, Auckland nĩ magakorwo makiheana makĩria ma taito 400 kũrĩ arĩa magũrĩte buroti taratibu phase 2 thĩinĩ wa Auckland Ruiru. Kwa ũhoro makĩria, nyitanĩra na team Arahoka nĩguo menye makĩria ũhoro wa mũgũnda wa Auckland. Gũtũtua ceceni hotani. Asante. Kameme kayo ka mũingĩ. Ngoro citũ nĩ igegetio nĩ wendo waku. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ no thande gũkũ rĩu mũthenya ta wa ũmũthĩ tukorwo tucenjetie hanini tukarika uteti ningĩ no gatituka ngoro gatauna gũkũ bũrũri-inĩ ũkanjĩta mzima mwaro mwena ũyũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩcanjamũka nginyagia cihande wega thaa 8 ndĩna ngũthi cia watho twĩna Wakiri Mburu Machua na Wakiri Kamotho gũkũ studio tũrĩkĩrĩrie ciĩgiĩ DP Gachagua harĩa gũtigwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩturwa gĩkĩ kĩa AU niho ngũrĩkagia before the interjection ya my friend no kwenderwo iga itekwenda kwaria kuga kuri andu marageria kugayukania andu a Mount Kenya region na nikiro na gugethwo kingpin from different counties. Number 2 ni ngoretwo ngira Kenyans 1978 riria Moya agioka kuingira kwari mundu wetagwo Jojo, kwari mundu wetagwo JJ Kariuki na kiandika ibuku retagwo Illusions of Power, na andu acio Moya kiingira kuwaga Bible nene muno akoragwo na mundu ucio anina Gikuyu kuria Rift Valley ukigwa andu metagwo Kibaki Rufia magikio kuria Nyayo Tota Chambers ni no njirire Mugikuyu na andu a Mount Kenya ni tukwenda tugakomaga tuhinguritie riro rimwe na ndiroigwo guo tondu magoti maria maingĩ raigua maranaga bũrũri ũmwe magathini wa Mount Kenya biacara icio raigua bills icio financial bill andu arĩa irahutia muno ni Mount Kenya ni nderite na ngoiga gũkũ kinya Kameme-inĩ ngera andu ona arĩa me Kenya Kwanza na me mwena ũcio ndike makorwo na kĩama kĩao makĩingĩra gũkũ tondu muzima taribu no ngĩthiĩ gwa Kamotho kũrĩa araikara nyũmba ya ngoroba kũrĩa Karen akwĩre ũgaikare kaba ũikare kanyũmba gaku kũrĩa Kayore ka Ndoro tondu wathiĩ gwake arikwĩraga sapa kũrĩo thaa 9 cia mũthenya ũkerwo gũkũ gũkagĩrwo thaa 10 rũcinĩ koguo ngoiga andu a Mount Kenya gukorwo wina kia mundu wetwo Mudavadi na niwe kiama giake githio gikorwo na andu igana erirwo bunje kiama nigetha igire Kenya Kwanza kioya moko na iguru akiuga nie mwanyonete utuku mundu wetwo wetagura nake ndiwe Ford Kenya koragwo na andu igana no guku twikarire tukirwo ati nyuĩ tigana inyuĩ igira kiama giki gigwitwo unda giki ni kianyu ngera tondu ni maraturikiriria reke itwambirie gwita kamucamanio tondu o maundu macio twendirwo gutige kugugekwo nduramenya kana ni muriri mwirwo kiama giki ni kiandu fulani no kuria andu a Mount Kenya tondu ni tumendete na ni andu aitu na nikio twi professionals tondu matuthomithitie tondu ndikuwa ngagithomithirio ni maco wa magoto ndathomithirio ni ruriri. Let's think about uhoro wa andu aitu tondu twarega gwiciria uhoro wa Mount Kenya ciana citu na ciana cia ciana citu ni cikoiga ni mwaragiria andu ayo kamera reke makorwo na kiama mangihota maikare marima negotiate moige ithuĩ this the minimum requirement tondu tau he some commitment ari ungirwo andu ta Mudavadi mali ya magacainanira karatathi ati Kenya Kwanza ingira tukendo ndumuna na muna mundu gwitwo mundu na ndari na andu mena kuria mari tondu acaguragwo haria Bungoma kuria kwa Bukusu akoiga guku gwitu tuigire tutigwika atia no nyende kuga ni miaka iri rathira kuma Kenya Kwanza ingira na andu ni maradi makionaga I know Ruto
you know, he's a very dynamic person, and I agree with Wakiri at the kwenda go siasa ndo magatiga gukua maundu maingi ngoro. The same case applies to Raila, the same case applies to maundu ma siasa mendaga magaikio haria mahuri-ini tukidivaga na Wakiri tukuria tondu ni tugwika atia andu a Mount Kenya as a protocol twina ruhonge ruria tu Mount Kenya jurists kana mawakiri a Mount Kenya ni twageria gucokaniria even other professionals, the medics, the bankers, the engineers tuika tukuria what are the priorities ni bill riko gitwaro kuria bunge thini wa Senate na kuria National Assembly kufe andu a Mount Kenya tondu twina a lot of challenges na ni tuwi mathina maria mekuo taru ni twiri tuhoro wa agriculture ni kurorwo tukero horo wa guaranteed minimum returns kogo juge as we discuss on here reke twambirie ko tukiuria what is the way forward for the Mount Kenya people. Dereti igemainio ona riu mukoyo wothe gurathie na mbere uhoro wa DP Gachagua uhoro wa Kingpin wa Mount Kenya macio mothe ni tukwaririria thutha-ini no uhoro ona wa Girigacha uhoro wa ikondo na igoti ria ikondo ni ica ikuhi no ni ngwenda tuthie uhoro wa mucemanio uria urarikire thiko ithatu hetuku guku Nyairobi wa ngwataniro ya urumwe wa kimabũrũri wegemainie na maria maturigiceirie. Micemanio no ni irateithia mundu tondu mundu ugwitwo mundu mu Kenya kana mundu wothe thiini wa thi guoka ni maundu megemainie na maria maturigiceirie tondu riũa no guthie na mbere rirathie na mbere gwakana kumwe ni kuraura ni muronire ki heat wave kirokire kirainainia mu Kenya wothe ndiwe kana Wakiri Kamotho ni uraiguire kirugari kirari kuo na anga ni kirathi gicokete kiraikaraga gigacoka na riu icio ni dalili cia kindu kimwe gitagwo climate change ati riera ni riracenjia rigakorwo uria tene tuoi ati ni twahotaga kuga gatene kana ku predict ati mweri wa January gukuriwa mweri wa February kunyihanyihia urugari mweri wa gatatu gukorwo mbura riu maundu macio no marathie magicenjagia na maracenjia ni tondu wa miikarire na mikire ya maundu iria ikuo no ndu ucio niguo uratumire wone mabũrũri makicokanirira kuria Gigiri nigetha mageririe kwarĩrĩrio how do we mitigate the consequences of climate change kurageire kihonia kuhota atia gwika atia nigetha tuhurane na uhoro uyu wa riera gukorwo rigicenjia tondu riu uria kuri ni ati kungia gwikwo kaundu effect icio riu heat wave yo rona giuka yaikaranga ringi goka na mururumo ungi uke ritaritu na he handu hangikinya ona kugie na mass commotion tondu urugari ni ukirire na utori andu uhane ta watuika king'uki riu maundu ma climate change ti maundu ma kuona itheru na Kenya ni koragwo bururi wa bata muno hakia ni maundu ma climate change tondu ni ithuĩ tuhostete kindu gitagwo UNEP maundu mothe megie maundu maria maturigiceirie environment matabanagio kuma bururi uyu witu riu riria andu maracokanĩrĩirie mabũrũri ngũrani ni maretekanirie hena bata wa undu wa mbere recognize ati hari ugwati uri mbere kungiega kuyo matacukia maria magireire ma go contain kana kunyihanyihia uhoro wa ugarũrũku wa riera wa keri ni maretekanirie ni magireire ni ku channel resources kuri initiatives iria iguteithiriria ku reduce mucenjeria wa riera kana kugeria ku reverse effect cia riera gukorwo rigicenjia na ni maracokire mararĩrĩria maundu maria magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo muno makeria maundu ta ku reduce pollution tondu riria kwagĩa na pollution too much carbon emission ciathie riera-inĩ citieheranĩithiaga igakuruthi gũkagĩa ta kwagĩa na in simple terms ta kwagĩa na kiria kingi kirahingĩrĩria riera rikaga gucera uria riagĩrĩirwo nĩ gucera tarĩ gicuka kingi kiahumbĩka ta twagĩa na kĩndũ gĩa tuhumbĩra gũkũ na rĩu nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu nĩkĩo ũraigua ũrugarĩ ũgĩkĩra tondu mũcerere wa riera ni urakorwo uri limited riu maundu macio marakorwo ni megũkorwo magikinyũkio na interventions ta cia forestation uhoro wa kuhanda miti ni urekererwo muno tonayo miti ni teithagia muno hari uhoro wa guthambia riera na maundu ma muthemba ucio koguo turehoka ati ni tukuona gugikwo maundu megie resources igitikidirectwo uhoro wa climate change
na maundu mangi magiteithia koguo haria hothe mundu ari mu Kenya muthikiriria wa Kameme amenye ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna nĩ ithuĩ twereheire heat wave ĩno uthukangia wa maria maturigicĩirie tuhande mĩtĩ na kĩngĩ Wakiri twĩke atĩa ũngĩ. Very good. Nĩragĩdio nĩ Dr. Elizabeth Yakolia UK Gona Julius Kihoro nĩ rotĩria tukoragwo nake nĩ arakũgeithia mũno na coco wa Baraka. Uhoro wa environment muzima nĩ uhoro mũritũ mũno. Yes. Na andũ metagwo United National Environment Program ĩroiga every country should have a 10% recover. Kenya twĩna about 6% na nĩ tũrarikwo tuhande 10% nĩgetha tũkinye 2 billion. Njuge mũcemanio ũcio wa UNEA kana wĩtagwo United National Environment Assembly tondũ nĩ gũkoragwo UNEP ya andũ arĩa makorwo mehaha na this UNEA they meet every 2 years ũkoragwo ina mabũrũri 193 countries na wĩra wa ũkoragwo tarĩ assembly nĩ governance nĩyo yũkaga na policies na structures ũrĩa mabũrũri ũrĩa makorwo maikari-inĩ wa thĩ yothe na ũguo igua Wakiri gweta the issue of global climatic change is a reality ũmũthĩ ũyũ njũĩ nĩ kũhwa irahwa right left and center some of them are shrinking njũĩ mwe tũgĩkora ciakoragwo cienene mũno ũngĩrĩ Mount Kenya no ũkore Ngiricia nĩ kũmĩota ĩramĩota and the impact of that is that the water level is rising ũgakora it is feared twarega gwĩka strategic and international intervention island like Mombasa island like Zanzibar are going to disappear from the face of the world so what to do we are coming with what we call holistic approach to environmental conservation na nabemone Wakiri gweta ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo tree planting. The only issue turoiga ugonta uko gwitũ Mount Kenya nĩ tũrenda andũ mahande mĩtĩ ya matunda tũrenda mũtĩ wa matunda of course grafted nĩgetha ũgagĩkora na ihenya nĩ irio nĩ mbeca nĩ kũhota nĩ ratũra kĩndũ ta carbon credits na eventually you are taking care of environment nĩ tũroria andũ mahote kũpromote kĩndũ gĩtagwo water harvesting water storage water recycling as bad manners muzima ati burero ira gukwe koraga andu ikoraga nyamu tũtiragetha tuhandite ikondukia manyumba maitu igithidia ndu cengutuika mai macumbi wacoka kwara ningi andu makwa ni ngaragu na ngai niendete andu ugi ungiroma from modern way Genesis to Revelation ungiri kuria Egypt hindi ya COP27 andu acio it's a desert no matirekaga kinya itata ria mai and I hope the president one of the things I like about the president Ruto ni akoretwo akiaria uhoro wa kuhanda mite 15 billion between now and 2032 ni njui ni akoretwo agithie ciũngano itiganite no ni tukwenda tutingiuga president niwe wike wika ni tukwenda na ithuĩ professionals na inyuĩ media makanitha-inĩ maitũ kana religious institutions ithuĩ tumenye uhoro ũyũ ndũkũ affect president ye wika koguo nĩ tũrauga uhoro wa water harvesting nĩ tũraria uhoro wa renewable energy rĩrĩa ndĩraria uhoro wa renewable energy muzima ndĩraria uhoro atũ promote kĩndũ gĩtagwo biogas ta ũngĩ wa kũrĩa gwitũ gĩthũngũri gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ ng'ombe nĩ tũrenda andũ mambĩrĩrie kũhũthĩra biogas makĩruga na monio how to access it easily nĩ tũra promote kĩndũ biogas no ũmĩhũthĩre na irio iria ũrugaga the kitchen waste nĩyo twĩtaga biodegradable no ũhũthĩre animal waste kana wĩna ngũkũ kana wĩna ngũrwe kana wĩna mbũri kana wĩna ng'ombe gwĩ kũndũ ta kũrĩa gwitũ ĩtagwo St Joseph marahũthĩra human waste tondũ muzima tugaga extraordinary times call for extraordinary what very solutions true. Na ngũciria Wakiri ona gĩthomo gĩkĩ ngũciria thirikari cia county cibatiĩ rĩu gũthomithia andũ kũrĩa county-inĩ maũndũ maya mothe. In fact the environment is a devolved function. Yes. Aya na Matthew na aranjĩra riũa rĩrĩa rĩakanĩte ndiũĩ kana nĩ mũrerwo Matthew wĩkũ ndiũĩ kana wĩrũirwo tawara wa gĩkuni nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri yaku wa pa ndũrĩga kũigua riũa ningĩ kũraurire ira ningĩ ũgoka nĩ kwagĩa na riũa rũciũ gũgakorwo atĩ ũcenjania wa rĩera ndũrakorwo wĩ handũ atĩ hataranyegenyũka nĩ ũmũthĩ rũciũ ũgacenjia kwambatĩte ũguo. Tũthiĩ ũhoro wa ikondo Wakiri Kamotho andũ aingĩ nĩ maroria mama mboga kaĩ ningĩ ambĩrĩria gũkĩrwo atinio igoti turonire CS wa Treasury Professor Njuguna Ndung'u mweri-inĩ wa Januari augire ena list ya kũrĩa arĩmi kana mũrĩmi o wothe ũrarĩma gĩkĩ he harĩa rĩu mekwambĩrĩria gũbuata andũ arĩa matatinagio igoti ũrĩa kwagĩrĩire nowe arauga nĩ thirikari irenda kũrogota mbeca nĩgetha ĩthiĩ na mbere ũgĩthondeka tabarĩra cia bũrũri wa Kenya igoti na ikondo. Wakiri reke njuge he ndeto ikoretwo igĩthiĩ na mbere itarĩ na mũthingi wa watho tondũ maũndũ marĩa mothe mekagwo bũrũri ũyũ yes megiĩ kũngania igoti no nginya makona encourage ya watho. Nĩ njiguĩte ũhoro ũcio atĩ makondo nĩ mongereirwo igoti na ngaigua nginya atongoria nene makiuga atĩ kwĩna igoti rĩa makondo ndaiguĩte wa Mũchomba akiuga kwĩna igoti rĩa makondo no nĩ ngwenda gũkwĩra kũringana watho tondũ nĩ thiĩte through yes
watho wa Finance Act ya 2023 na regulations cia 2023 December na mawatho maria mothe makonainie na igoti gutire igoti ria ikondo rikiritwo handu koguo yothe ni propaganda ni uvumi mtupu gutire nduto ucio na ikohe na mundu wina uira ati he igoti rikiritwo ria makondo atwoni atwire tha ici gutire igoti ta riu koguo ni riendekithia gutire nginya riendekithia tondu ndui watho wiku Finance Act ni ihitukagia maundu ma magoti yes na kindu kiria kiahitukirio no regulations na ikoretwo ni ndu koretwo wiho kwa ihinda wigie VAT kurihagwo na through this system ya ETR no the ETR the real time one na system wariha VAT igotiria VAT ukariha rigathie rikonania real time kuria gwa KRA no wariha no hatire handu ona ha gutiri ona gacunjio na kamwe ka watho na ndirauga uguo ta wakiri ndirauga uguo ta ndimunyi muteti ndirauga uguo ta wakiri gutiri gacunjio na kamwe ka watho karauga igoti rikirwo thiini wa ikondo koguo nare marauga ati watho ni urabatara gucokio bunge ati ucenjie gutire watho uracokio bunge ucenjio tondu gutire watho ugite ikondo rikirwo igoti na ikohe na mundu urathia agetia arimi mbeca akimera ni cia igoti mundu ucio nego gukinyukirio ikinya tondu ndungikiungania igoti eko gutire watho ugite ungania igoti riu acio marauga ati kwina aguria makondo maretia magoti matwire nia acio maretia magoti tumamenye matwire marongania igoti meritwo nu na watho ndugite wigie kungania igoti ria makondo ndakena muno wakiri tondu mwi guku tumenyaga watho muno koguo tukaga gukorwo ati twi ndumaini tugakorwo twi mbere koguo muthikiriria wende weiguira koguo ino turaiguaga National Tax Policy Draft iyo ya CS Professor Njuguna Ndung'u koguo no tukumita ni mendekithia ni gutire mendekithia na gutire ta kiu no hari hakoretwo riri nditumetwo ni thirikari njuke ha njukite hata wakirikithia ngu no ni gukoretwo gukirwo ati thirikari ino nirongera magoti rugatuika rwimbo nginya ri gukerwo niko moyongereire magoti ma makondo rimo kuigwa ma marigo ma maembe na kuri andu megutika advantage makwire hehe ni ukunyongerera kanyamu tondu riri hena igoti rongere na hatire igoti tari gutire kindu kiongereirwo this no agricultural commodity tutigithie kahora ndoito tuthie ikahora aya wakiri ni ukuongerera kaundu tutanarikiriria ngwiciria watu agree tondu na ni tax igoti rirario na ria avocado ya avocado kana food produce yes no ni tukwenda kura as much as wakiria ruiga ni tu igoti thirikari no ikirugama one of the platform marugamite ni kuga ati kuongerera magoti ni mwe thirikari ya Uhuru yongeire magoti maingi muno no ni turonire financial bill ya 2023-2024 tukiona magoti kinya ma maguta ino na ni ukurikana most of them Kenya Ishongwa leader of the majority ni mahuranite muno riria thirikari ya Uhuru yongereire gari 8% koguo gwiciria kuri andu marateka advantage tondu ni mwe thirikari no ina appetite nene muno ya magoti na ni njugaga he kindu tutagana githungu the law of unintended consequences hey njui tie magoti ni andu ibatuagirwo kweheria magoti nigetha andu mahure biacara nigetha mahota kuhura biacara andu mahote ku produce resources nigetha muhote gukorwo mugiaka bururi no ungiriuga kona kaundu gothe ati muroiga solution ya marina mothe ni uhoro wa magoti ukaigwa ngoro ni gwatuika ngoro ni tarigwa ndoya mararuta wira tau ni maratuika tau heigoti ya opportunities na create business conducive business atmosphere no wandi ukaigwa ni kwina magoti marekirwo koguo ndireciria riu andu moe kaundu gothe marona thirikari no ya Kenya Kwanza makona magoti some of them they are not right oguo akiria roiga no ni tukwenda thirikari ikorwo with one policy ikorwo ikirora ingihota atia maundu mole makome pro Kenyans particularly pro wajiku atega kaundu gothe ureka geria kuria mundu uria wikuria kamukunji wa jua kali mundu uria wikuria ndoko-ini wikuria bama wikuria kungi koguo njuge for me ni tukenda gukirora macira kungikorwo kwina igoti riu mekwenda kurehe ni njua mwitu ni tuguthi igoti ni kuregana tondu ni turona andu ni mahinyirikire muno kwina mathina maingi muno
watho wiragwo ni gatito ka ngoro gataunagwo ica ikuhi tugicokereria thaa mugwanja itigaritie ndagika 2 iganania thaa yaku mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika hihi ni unyoteire githomo kia ugima wa mwiri Jordan College of Technology Thika ni turanirira intake nene ya 11th March thiini wa our School of Medical Health and Social Sciences ukothomere kothi ta perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, caregiving, medical engineering, science laboratory technology, health records, nutrition, health services support, community health, social work na ingĩ nyingĩ nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru. Oho nĩ tũretĩĩra gũkorwo na skill laboratory cia kĩrĩu. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ica ikuhi Dan Wainaina na mangĩ na maingĩ marĩa gũkorwo agĩtũmenyithia metha-inĩ ya mohoro nĩ atĩ thirikari ya Nyandarua ndĩkũrĩha mathirĩ ma ene kandarathi arĩa matahinyirie wĩra wao nĩ uge wa Governor Badilisha. ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Kamwĩngĩ Kameme FM. Wakiri Kamotho ugire watho ndũthiraga na watho tũgathiĩ naguo nginyagia matu-inĩ. Ndĩramenya rĩu maya mothe tũtingĩhota kũrungana tũhinyie mũthenya wa ũmũthĩ ciugo cia kũrĩkĩrĩria tabarĩra nĩguo mũthĩ wa mwambĩrĩrio mwĩna Baby Top mũgathiĩ na mbere ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ. Namba yaku ya thimũ mũndũ ũngĩkĩenda gũkuona wabici nĩ wega na mathaa hingo ciothe makorwo marĩ scarce tondũ maũndũ nĩ maingĩ tũngĩenda kwaria na nĩ twaria marĩa twahota kwaria na hihi no kũrũnga hanini ngwenda kũrũnga ndeto ĩkoretio nĩ Wakiri Mburu wa Machua ona ihenya ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ na nĩ wega rĩrĩa hagĩa na mũndũ woneka tarĩ na ũhoti. Ndaigua ta arenda gũkĩrĩra mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Adrian Kamotho. Don't put words in my mouth. Mothe nĩ twambe tũheane namba na kũrĩa mũndũ arĩ wabici. Rĩu ndakiuga nĩ wega rĩrĩ tondũ maũndũ nĩ tũrakĩona ũrĩa maragĩthiĩ rĩ mheshimiwa Adrian ahekete gĩtĩo bũrũri mũgima nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa araruta. Nĩkĩo ũrona atuĩka namba ĩmwe thĩinĩ wa maũndũ ma ũtongoria koguo hatirĩ mũndũ atĩ tũngiuga atĩ ũramũtũma nĩ wĩra wake ũrĩa yonania na nĩkĩo ũraigua gĩtwo kũndũ ngũrani koguo mbeũ njĩthĩ ĩtige kũingĩrĩrwo nĩnjũĩ Wakiri Machua nĩ mũthuri wa kĩama na no wega nĩ thayũ nyũmba ya mũmbi. Haya mathaa maitũ nĩ mathira. Njuge namba yakwa ya thimũ nĩ 0113 097 902. Namba yakwa na njĩra Kamotho ndĩraingĩrĩra ndĩ nyoro no tũngĩona handũ hena igeca ndĩ mũthuri wa kĩama nĩ twendaga kuuga tũngĩona mwanake witũ akĩhũthĩrwo ta nĩgetha ahũre mũthuri ũyũ ũngĩ twendaga kũgweta. Njuge namba yakwa nĩ Mburu wa Machua andũ nĩ manyonaga kũrĩa Rũirũ. Namba yakwa ĩkoragwo 0722 879409 0722879409 na tũrĩgire ndamena maũndũ matiganĩte maũkaga magatũkora nĩkĩo twĩ gũkũ nĩgetha tũkama-advise andũ magatigaga gũkua nĩ ũndũ wa macira na nĩ ũngĩũkire gwĩka mũno ũke kwĩ Mburu wa Machua gũtarĩria ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩenda gwĩka. Thank you very much. Ici nĩcio ciĩtagwo thandĩ cia ũteti mũgwanja ĩgakaria ndagĩka 1 na sekondi 23 iganania thaa Dan Wainaina.